Nataka uinue mikono yako, usiende mbali. Inua mikono yako, tumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Asante Yesu. Nataka uinue mikono yako juu. Ingawali mwenawa Mogido erera Rusha Boro yakwa Esigia Oye Sigawaja Lageria Kajera
Ranga Yasumara Ginjo Yanashe. Gijogi Yashe Rangarage Subarisha Mayana Rhino. Oh yes. Yolche kuna yeba basuba luseba baramara yo. Mbodor bolega enkaina shumara bishopi. Oh yes Lord. Imbolega mara bishop. Yes. Lele durara enkaina isho singali no David Njuguna. Ligegera ya uanga enkaina shena enade segekia. Oh yes Lord. Injo yana seven kisi saba basuba lusudwa. Oh yes. Amuyoro nyoraba basuba lusudwa. Oh yes Jesus. Baba lango disumara warana rigida enkaina isho singali no enkaina shu Dr. Njoroge. Yes. Baba kama yanda mayana rangare Yesu. Ibiene boy grasingali nono kimbodi yebi agurene boy yoniriko ni mayana. Oh yes. Njo yogo siligi wa mayana da. Oh yes. Wa Bwana na mtawala wa kiongozi na utunene mfalme wa ajabu. Oh yes. Nena na roho zetu wakati huu mtumishi wako anaamka kunena nasi. Oh yes. Utubariki katika jina la Yesu. Yes. Mtumia kiwa chombo cha neno lako. Oh yes. Bwana wa majeshi ili neno ambalo atakazungumza ikatoka mbinguni. Yes. Na atakugusa mioyo yetu. Tuko tayari kutubu, tuko tayari kugeuka. Yes. Tuko tayari kukaa kama neno lako linavyosema. Yes. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Thank you. Nataka tumkaribishe ndugu yetu Bishop Ayubu Kigogo kutoka Nyandarua atunenee neno la Mungu. Tumpigie makofi tafadhali. Thank you. Karibu askofu. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arokumio. Geithia Bishop Kigogo na guoko aikonyora muona. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Kũhĩtũkĩra gĩtĩo kĩa mũgathe Archbishop Njũgũna. Tũke haha nĩgetha Ngai atwarĩrie na nĩgetha Ngai atũririkane. Hĩndĩ ĩrĩa mwenzangu Bishop Goitiko ekũhoyaga niĩ macio mangĩ ndinaigua no nĩndaigua agweta Archbishop Njoroge ndetaũrĩra o rĩmwe nĩ ndaririkana Ngai arageria mũndũ ũrĩa mũnene ndeciria nĩguo oiga tondũ ndikugiguaga ũrĩa oiga ũguo tondũ ndagĩa mweke ũyũ wa kwenja kiugo kĩa Ngai ndagũthaitha Archbishop Njoroge ũhutie mũtwe nĩgetha Ngai anjarĩrie. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nakupa nguvu ya kunena neno la Mungu. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Archbishop nigetha mwathani atwarĩrie na kiugo kĩrĩa arenda gũtwarĩria na ũmũthĩ ndĩrenda kũrehe ndũmĩrĩri ya atĩ no mũndũ ũmwe ũrabatarania nigetha maũndũ macenjie. Bwana asifiwe. No mũndũ ũmwe ũrabatarania maũndũ macenjie. Na nĩkĩo mũthĩ tũkĩte haha twĩ rungu rwa mũgathe Archbishop Daktari Njoroge
tondu tukenerere na twire Ngai ni wega ni undu wa ndagitari Archbishop Njuguna, tondu gutirabatarania andu eri kana atatu maundu macenjie, kurabatarania mundu umwe. Mundu uyu no akorwo ni mundu utamenyekageho kana atariho. Mundu uyu no akorwo ni mundu utangitarwo andu magitarwo, no kiugo muthenya wa mothe kiroiga kurabatarania o mundu umwe kugie na ugarũrũku na andu ahotu mahone thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Paulo ahingũra kanitha itũũra-inĩ rĩa Ephesus, atigĩire mwanake mũnini kanitha, mwanake wetagwo Timotheo. Ũmũthĩ ndwaria ũhoro wa ihĩ tondũ ciĩrwo itithiaga ũthoni, ona ititaragwo kĩũngano-inĩ, na no korwo nĩcio ingĩrũgama kĩmwe gĩacio maũndũ macenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akĩmũtigĩra kanitha thĩinĩ wa Efeso, na nĩ mũkũmenya wega Paulo arĩkia kũhunjia nĩagereire thĩna mũnene mũno nginya wa gũikio korokoro, o nginya gũtuĩka persecuted. Hĩndĩ ĩrĩa Paulo ahingũraga kanitha thĩinĩ wa Efeso, nĩatonyire kanitha na nĩ warĩ na athuri na atumia, na agĩsport kahĩĩ kau getagwo Timotheo. Hĩndĩ ĩrĩa amũneire kanitha, ndagĩire na mweke mwega wa gũikara nake ihinda inene.